Kurumirira gikuo kia mũmbunge wa Olkarau David Kiaraho mweri muhituku, ciama itiganite ni ciiranire gukanahanda hũranĩri mwena ucio. Ica ikuhi kiama kia Jubilee gikiranira kuhanda mũhũranĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuri maugĩte andũ 6 ni meyumĩrĩtie kuhũranĩra gĩturwa kĩu. Jubilee ni gĩgwĩkĩra itaweka mtu wa kugombania kiti ya Olkarau, tondu giti kiu ri kirari kia Jubilee Kiaraho arari wa kiama kia Jubilee, na riu ithuĩ twi Jubilee no nginya twikire mundu haria tondu kiu ni giti gitu. Ni ndeto yukite riri kiama kia DCP kiugite ni mekuhanda mũhũranĩri mwena ucio kuria Jubilee irauga ndikwaga kuhanda mũhũranĩri kuona aruna ao ni marethana na gĩturwa kiu. Turauga ni United ri ni haria iguru. Okay, ici ingĩ no nginya maheo competition. Twathie ona na kuma Machakos ri na kuria kungi na kuju kuria mariri Jubilee ina candidates. So Jubilee will have candidates all over the country. On a coast wathi Jubilee ni twina application ni gukucia andũ arĩa marenda, uguo Jubilee tuikumareti down ni makaheo na bathio. Ihinda-inĩ riu mbeũ njithi makiũrio kuhuthira thikũ iria itigarĩte kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na oho meyumĩrie kuhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. No kwĩna gathĩna ka identification cards, mbeũ njithi matirahota guci collect, na mathie kuu makarerwo makaheo waiting cards cikakinya expiry date matire marona identification cards. Maya makihanika na kĩo kĩama kia UDA kiugĩte kĩrĩ na ahũranĩri 10 arĩa meyumĩrĩtie makinyotera gĩturwa gĩkĩ. And we wish to report that already 10 candidates have shown interest to run for that seat on a UDA ticket. We had a meeting this morning and we have agreed about ensuring that there will be free and fair party nominations or party primaries. Ciama ici cikĩrĩra ahũranĩri ao wamũrani ũtarĩ na ũhinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.